Okorwo nĩ- ndanathikĩrĩria angĩrathikĩrĩirie Murang'a. Angĩrathikĩrĩirie Murang'a Tũrauga rĩu hĩndĩ ĩyo, Ĩĩ. tũrauga rĩu thaa ici ningĩ akiuga rĩu nĩathikĩrĩria No ambire mũingĩ na eherere, na no ambire nĩaiga- na eherere nĩaiga mũthamaki mwena wa witũ. Gachagua. Koguo ningĩ mũgũka ningĩ mwambie kũmũgana Martin nĩ mwega, Martin nĩ njamba ya mũrũrĩ, Aya. nĩarathikĩrĩria mũingĩ. Aca. Let me clear this. Ĩĩ. Martin okorwo nĩ ekwenda irumi ici ciothe ararumwo nĩ andũ ta mirioni 10 atige kũrumwo rĩ, niumire ta mũndũrũme ahoe Rigathĩ wa Gachagua mũhera, Na acenjie acoke kĩremba. acenjie mũrũgamo wa wana, ambie gũthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrenda, tondũ ndũngĩhingĩrĩria rũĩ no ũkorwo wĩ mũndũ mũkĩgu mũno, ndũngĩhingĩrĩria rũĩ. Nĩ rũgũkua. Andũ arĩa othe mararĩ kĩwanja kĩa ihũra rĩ, maraigaga Gachagua arie, maraigaga Gachagua ndekwaria. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nũ ũtarakoma? Rĩu Na eka rĩu ũguo nĩ ah, mũgamwĩtĩkĩra, nĩũtakoma. rĩu eka ũguo ningĩ mũgoka kuga ningĩ nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Hau ona tũtirĩ na thĩna. Aherere Rigathĩ wa Gachagua, aherere Gũtirĩ mũndũ mũingĩ auga. na Gũtirĩ na athikĩrĩrie thĩna. raia ũrĩa araiga. Ona tũtirĩ na thĩna noguo tondũ maragĩkiuga kũringana na mũingĩ nĩ sawa. No rĩu Martin rĩ, nĩ okay nĩ agĩũka nĩ akĩherana, nĩ agĩkiuga nĩ pole mũnene mũgathe. No rĩu rĩ arĩrĩaga. Thikĩrĩria, Aya, Martin arĩrĩaga kwanza. kũ? Martin na mĩaka igana? Nĩ mĩingĩ. Ndeo nayo nĩ ya nĩ mbia cia William Ruto, tondũ ona ciana areraga rĩ, ciana icio ciake arerete igakinya hau ikirie kũgimara rĩ, nĩ William Ruto, nĩ William Ruto, nĩ William Ruto arerete nyũmba ĩrĩa aikaraga kana ngari atwarithagia, nĩ William Ruto mũhete. Oiga arĩrĩaga kũ? Martin agĩtũrĩte mĩaka ndiũĩ mĩaka yake nĩ igana, no agĩtũrĩte hakuhĩ mĩaka 40, tondũ nĩ atũrĩte mĩaka 40 ĩ, nĩ mbia cia William Ruto imũtũrĩtie? Ithuĩ to tũtiarĩa kwa William Ruto rĩ, tũtitũrĩte. Ha, no ngarona ta twĩna kĩeha. No ndwĩrĩ nginya haha tũkinyĩte ndagĩka ĩno rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna Ona ũma nĩ biũ arata biũ. arĩa niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, Gũtirĩ mũndũ wĩna ũma atĩ kana Martin akĩhetwo wĩra nĩ William Ruto kana thirikari. Andũ no gwĩkwĩra marekwĩra na kuona atĩ tondũ Twĩna na ũma. na ndũngiuga Twĩna Twĩna ũma. Ngaruiya nĩ Twĩna araugire. Twĩna ũma, twĩna ũma wa rĩrĩ, twĩna ũma wa rĩrĩ. Kĩrĩa kĩratũmire ahorie Rigathĩ wa Gachagua oka ĩ, na Rigathĩ wa Gachagua na acoka ningĩ atunywo security nĩ tondũ wa gũthiĩ mũcemanio ũcio ĩ, nĩ ũkuga Martin arĩ kunda ngũtũma ya mũndũ. Wanyita? Na maũndũ ma ũteti rĩ, ndũhotaga kũhitha mũno. Ndika wanyita? Ona assuming Ngaruiya ndanaimĩra kwaria ma ũrĩa araririe nĩguo tũtherũkĩrwo. Assuming ona ndanaimĩra. Maũndũ marĩa marekĩkire na ũrĩa Martin araririe ĩ, maũndũ macio mothe nĩ marakuonia. One, Martin aimĩra na kĩremba agatũhenia atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ahũri biacara ĩ, ma sponsor igongona rĩu ĩ, andũ makainĩrwo. Nĩ mũhũri ũrĩkũ wa biacara ũngĩruta mirioni ciake 4 mabange igongona andũ makainĩrwo hena ngoma? Nĩ ũrĩkũ? Aini acio mararĩ hau rĩ, nĩ mũini ũrĩkũ? Wetwo nĩ ũyũ aini rĩ, nĩ mũini ũrĩkũ ũngĩtwo athiĩ hũra atambĩte kũmenya Atambĩte kũrĩhwo. ekũrĩhwo cigana na ngari ĩrekĩrwo maguta ma mbia cigana? Ndikamanyita. Rĩu maheni macio magũtũhenia ta twĩ ciana rĩ, kũu nĩ kumĩte. Rĩu no ũhenirie mũtumia Ona waku. njĩkĩre ũndũ No ũcio hinya ndũngĩhenia, rĩ. rĩu ndũngĩhenia Kenya. Ũguo mirioni iria irabangĩte igongona rĩu kũringana na ũguo arakĩgwetaga rĩ, ũrĩa ũheanĩte rĩ, nĩ aya mararigirie. Ona njĩkĩre ũndũ ũcio hinya rĩ. Reke njĩkĩre ũndũ ũcio hinya. Niĩ nĩ ndonire Mpendwa, by the way ndakinya Mpendwa akĩina. Niĩ nĩ thiaga show nyingĩ mũno ngakora nĩ nyendete nyĩmbo ciake mũno na nĩ ndakorire akĩina, nĩ ndonire mũndũ ũcio ũrĩa arũgaga stage. Ĩ Mpendwa ngĩona ngĩmenya ngĩona ũrĩa arũgarũgaga stage, ngĩririkana hĩndĩ ũrĩa ya hĩndĩ ya Uhuru makĩendia Raila gũkũ akĩmũhambia kĩrĩma, ũguo nĩguo arũgarũgaga. Ngĩmenya haha mũndũ ũyũ nĩ mũhutithie kĩndũ, na mena Martin Janet tondũ nĩo maragĩbangĩte igongona rĩu, acio nĩ gwĩtwo metirwo handũ na makĩona harĩa nĩ keruha na no mahĩtia marĩa marekire manene mũno no kũgiria Gachagua kwaria. Ona kaba mangĩarekire arie tondũ bado no makĩrĩ na rĩtwa rĩu rĩa gũkorwo makĩina nyĩmbo icio, nyĩmbo ciao citirathario nĩ mũndũ kuga atĩ nĩ maga gũ support William Ruto ndangĩtharia nyĩmbo ciao hakiri-inĩ cia andũ, koguo nĩ mangĩratũmĩrire hakiri hau. Niĩ harĩa Na thĩna ndĩrona wakwa ũrĩ nĩ rĩrĩ. Gachagua ndangĩra consultĩte kana nake agĩbanga igongona rĩake ta rĩu, nake agĩte ini magĩũke makĩine nĩgetha nake akĩheo kanya. Thikĩrĩria. Gũtirĩ hĩndĩ Gachagua na to Thikĩrĩria. Gachagua no kona nĩ aramenyaga rĩrĩ Thikĩrĩria. igongona rĩrĩ rĩcũcĩtwo nĩ thirikari, nĩ gũthiĩ arathiĩte tu gũthũkia. Ngaruiya Junior araugire wega mũno, araugire atĩrĩrĩ, nĩ mũrata wa Martin Janet na nĩ amwĩrire we nĩ araukana na ageni, nĩ wanyita? Koguo ona Martin Janet nĩ oĩ kĩtĩ ti ũndũ atoĩ, nĩ oĩ tondũ ona nyamũ ici cia gwĩka live streaming rĩ, iria ciĩkagwo kũu rĩ, mũndũ ũrĩa wamwĩkagĩra nyamũ icio nĩ Ngaruiya Junior, kũmaanisha nĩ amenyaga, no we arokire kuga haha ndetĩte Ngaruiya Junior. Ũngĩgĩkorwo wamũhete wĩra ũtamwĩtĩte? Tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩtie no hau hakuga atĩ Ben Gĩthai agĩperformaga nĩ ũndũ wa mbeca. Gĩthai nĩ performer. Reke tuge Gĩthai nĩ performer. Ngwĩra kaũndũ na nĩ kama. Ngwĩra kaũndũ na Mũndũ wanathiĩ event nĩ ngwĩre kaũndũ na nĩ kama. Eh, ndarũgaga ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthae rĩ, nĩwe ũngĩratongoria igongona rĩrĩ, no tondũ nĩ athũkirie karĩtwa gake mũno gagĩcagacaga kĩambia kũnunga mai hĩndĩ ya Azimio rĩ, marona mahũthĩre Martin Gĩthae oke thutha wa Martin, no Gĩthae nĩwe ũngĩrĩ hau Martin arĩ. No marona mahũthĩra Gĩthae already andũ nĩmekũmenya very fast ĩno nĩ thirikari ĩreka atĩa, ĩrageria gũthiũrũrũka gũkũ. Marera Gĩthae acoke thutha, Martin atongorie. Rĩu Martin nake rĩ, dead on arrival, mũthenya wa mbere arathirĩra o hau. No kuona thirikari ĩngĩkorwo na nĩ ngũrĩtio ũũ rĩngĩ rĩ, thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩenda kũhũthĩra andũ acio mamahũraga nĩkĩ a Ben Githae na gũkĩrĩ na andũ ta Muigai? Muigai ndangĩendia rũrĩrĩ, wanyita? Muigai ndangĩendia rũrĩrĩ. Ngũrĩa mahũthĩra nĩkĩ? Ndangĩmendia. Na andũ gũkũ social media makĩnegena makiuga Muigai nĩwe wendirie rũrĩrĩ ona kwĩ Ruto. No ona tiga ũguo. Ĩhĩ. Ngwĩra marahũthĩrwo nĩkĩ, ngwĩra marahũthĩrwo nĩkĩ. Muigai mena Ngaruiya rĩ, mathikĩire Wanjikũ wa Mount Kenya ũrĩa augaga 2022, makĩrega mbia cia Azimio, magĩthiĩ kwĩ Wanjikũ. Mĩkora ĩno ĩrarĩ kũrĩa ĩ, ndĩathikĩrĩirie mũingĩ, yathikĩrĩirie hinya wa mbia cia Azimio, magĩthiĩ marũa-inĩ ma Azimio. Ũguo William Ruto nĩ mũndũ mũgĩ, ngwĩra nĩ mũndũ mwara mũno kĩũteti. Nĩaramenya aya makorwo me machinery for hire, they don't care, matikĩaga Moses feelings, Kuria, matimakagio nĩ ciothe. feelings cia andũ a kwao. Bata wao nĩ nĩ mbeca. Mbeca. Nĩ maramenya meta Ngarũ na Muigai rĩ, mekũmera atĩ mbere tũthiĩte rĩ, andũ aitũ maraiga atĩa. So gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota kũhũthĩra Muigai na Ngaruiya, tondũ nĩ maramenya Muigai na Ngaruiya rĩ, matanoya mbia ciaku rĩ, mambaga gũthikĩrĩria mũingĩ ũrauga atĩa. No aya rĩ, matithikagĩrĩria, so they are machinery for hire. William Ruto nĩ oĩ nĩkĩ aramoire nĩ gũthogorana. Ndĩrenda tũthiĩ tũthiĩte, he andũ watũhutĩria na watwĩra security ya Gachagua nĩ ĩrakĩeheririo. Hihi no tũtarĩrie gĩtũmi gĩa kweherio security yagĩcokeirio nĩ kĩrĩkũ, mheshimiwa? Na kũrutwo twatigĩte nĩ arutwo na tũtirĩ twaigua gũcokio kwayo. Nĩ yacokirio rĩrĩa cira wathiĩ na mbere igoti-inĩ. Rigathĩ nĩ acokirie security yake, no mũthenya wa ira nĩ aracokire kwehererio rĩngĩ nĩ state, na kũratuĩka arehereirio nĩ tondũ nĩ aroneka nĩ arathiĩ na mũrurumo mũnene mũno wa kĩũteti, na marauga atĩ mũndũ ũcio athiĩ ũguo nĩ ekũthondeka battalion nene mũno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkararia thirikari ya William Ruto. Maraiga mamwehereria arangĩri Defense Forces. nĩguo aremwo nĩ kumagara. Maraiga makamũcokeria arangĩri hĩndĩ ĩrĩa makona rĩu nĩ atiga gwĩka atĩa, gũtongoria mũingĩ gũkararia thirikari ya William Ruto. Niĩ njĩre William Ruto atĩrĩrĩ, twarĩ na mũndũ wetagwo Uhuru wa Kenyatta, akararirio mĩaka yake yothe ya thirikari yake 10 nĩ Kalonzo Musyoka mena Raila Amolo Odinga, na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe arĩ amatunya security kuma hĩndĩ ĩrĩa maimire wathani-inĩ hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Matũire marangĩrĩtwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Matunyire hĩndĩ Ruto arangĩragwo nĩ G4S. Ndiraigua William Ruto. Niĩ ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũthenya ona ũmwe Uhuru atunyire Kalonzo mena Raila security ciao kuma hĩndĩ ĩrĩa maheirwo security marita ya thirikari ya Moi wa Kibaki. Ndarĩ amatunya Uhuru athana mĩaka 10 o makĩmũkararagia. Gũtirĩ andũ matongoria mĩrũrũngano mĩnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ gũkĩra Kalonzo mena Raila hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru, no matiatunyirwo security. Kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũgwĩtwo Ruto atunye Rigathĩ security nĩ ũndũ wa gũthiĩ tu haha kanitha-inĩ na gũthiũrũrũka haha Murang'a atĩ amũtunye security na akaria thirikari yake rĩ, kũu nĩ kwagarara watho. Na njĩre William Ruto ndarĩ na mĩtugo mĩega, tondũ Rigathĩ ndabatiĩ kũneo security tondũ nĩ arasupport thirikari kana ndarasupport. Rigathĩ abatiĩ kũneo security because he is a former deputy president of the Republic of Kenya, na watho ũraiga arangĩrwo na indo ciake nginya mũthenya ũrĩa agakoma mbĩrĩra-inĩ, whether kana kwĩna president ũrĩkũ, kana mũtune, kana mũirũ, kana wa green, kana wa black, kana nĩ arasupport president ũrĩa ũrĩho kana ndaramũsupport. Watho ũraiga aneo arangĩri nginya mũthenya ũrĩa agakoma mbĩrĩra-inĩ. So njĩra William Ruto, kũhũthĩra wathani wa Moi ĩ, gũtirĩ hĩndĩ kandi ĩyo ĩrĩrĩa, tondũ hĩndĩ ya Moi gũtiarĩ na katiba, twarĩ na watho wa mũthũngũ. Ũmũthĩ ũyũ twĩna watho ũrĩa twahĩtũkire 2010. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩathana ta Moi. Moi athanaga gũtarĩ watho, thaa ici kwĩna watho. Ona wageria gwĩka maũndũ macio mothe, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtobora. So niĩ ndĩ ta chairman wa New Ngema, njĩre mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, tũtiragũthaitha na tũtirakwĩhoya, buata watho, ũcokerie Rigathĩ wa Gachagua arangĩri ake. Otherwise angĩona ũru mũramũ impeachire, tũrakira tũrahorera. Tũtikirĩte nĩ gũkĩga, na tũtikirĩte nĩ guoya, na tũtikirĩte tondũ gũtirĩ ũndũ tũĩ. Nĩ harĩ ũndũ tũĩ. Waga kũmũcokeria arangĩri ake, in case angĩona thĩna kana andũ ake mone thĩna rĩ, we nĩwe ũgatuĩka answerable. Tumomoto, ndereti ĩno tugaga tũtingĩrĩkia. Tũtingĩrĩkia. No he kaũndũ kangĩ twatuĩkĩte twahutĩtie last time na bado nĩ njiguĩte karĩ o kuo. Kaunti nĩ cirauga nĩ cikũgoma, by the way, na nĩ cikũiga maũndũ ma operation ciothe tondũ itikĩrĩ cirakĩona mbeca. Bũrũri nĩ mbeca ũtakĩrĩ kana nĩ kwa assume? Mbeca ciĩkuo. Nĩ kũrĩa iratwarwo maharambĩ na makũnia, igatwarwo makanitha na makũnia, ingĩ William Ruto akarĩa na andũ ake, iria ingĩ ikagũra thaa na mĩcibi ya goro mũno, iria ingĩ igathiĩ gũkomborera hiki mũrĩmo mĩkawa ya goro hĩndĩ ĩrĩa ma CS make maragĩthiĩ mũrĩmo, iria ingĩ ndĩraigua cirahũthĩrwo gũ anga marute mbeca ingĩ anga njerũ, iria ingĩ irahũthĩrwo kũgũra mĩtambo ya gũ track conversations ya Kenya. So mbia cia bũrũri ciĩkuo nĩ nyingĩ mũno. No kĩndũ kĩrĩa William Ruto areka nĩ misplacement ya mbia citũ, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ counties itarĩ na mbeca, na counties cingĩhingwo rĩ, ngwĩciria William Ruto ndangĩona toro. Hau hagũcenjia mbeca Hau rĩ. hagũcenjia mbeca nĩho Agũteithia bũrũri na kĩ? Nĩharanduĩte attention yakwa na ngĩigua mũhuhu rĩ, mũtaratara ũcio wa gũcenjia mbeca ũkũhũthĩra birioni 4. Birioni 14. Haya. Birioni 14. Gũcenjia gũkũ kwa mbeca rĩ, gũgũteithia mũkenya na He kĩ? kaũndũ ndakwĩrire, na ndamwĩrire niĩ haha twokire kwaragĩria andũ aitũ ma, tondũ tũtingĩũka haha tũrute wĩra mũnene mũno wa mathaa 2 tũhenie andũ aitũ, no tũkorie twĩ thata cia bũrũri. Kwaria ma, meke ũrĩa megwĩka. Ndakwĩrire mbia cia thirikari ĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhota gũciria mũtarĩ na program ĩraran. So mũikaraga thĩ mũka draft ga program fulani, mũkaiga thirikari ĩgwĩka mũrandi ũyũ, mwauga mũrandi ũrĩa ũgwĩkwo ĩ, mweka procurement nĩguo mbia ciume. Mbia ciarĩkia kuma rĩ, mũrandi ũcio to nginya mwĩke ũguo, nĩguo mũrĩaga mbeca. So kũigua atĩ mbeca nĩ irenda gũcenjio ĩ, kwĩna maandamano wĩiguĩte Nairobi atĩ andũ a Kenya marenda noti ya ngiri cenjio? Hena maandamano wĩiguĩte Nairobi atĩ andũ marenda 500 kana 200 cicenjio kana ihakwo rangi? Gũtirĩ any public participation ĩkĩtwo akenya makaiga mbia iria ciĩkuo nĩ imanogetie, marenda ihakwo rangi ũngĩ. Ĩyo ti program ya Kenya, ĩyo ti idea ya Kenya. Nĩ William Ruto na mĩkora yake ĩrĩa ĩmũrigicĩirie nĩo ene program ĩno, nĩguo mwacenjerio noti ya ngiri yahakwo rangi ĩ, gĩtũmi kĩa birioni 4 kana birioni 14 kuma thĩinĩ wa akaunti rĩ, gĩkorwo gĩatuĩka justified. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere na njĩra ya Kenya. Gũtirĩ kĩhoto ona kĩmwe gĩa gũcenjia mbia iria ciĩkuo. Nĩ program ĩrarehwo ya kũrĩa mbia cianyu, na maya Ngai no ikũrĩo mwaga kumĩra barabara. No korwo mbeca ici cira tokorwo nĩ cigũkĩoneka. Na thikũ ici nyonaga ona andũ aingĩ makĩhũthagĩra thimũ gũkĩrĩha rĩu, na ningĩ ona ndiũĩ mũragĩcenjia ngiri ciakĩonaga ũndũ magũkũ implement rĩ, nĩ mobile rĩngĩ ban mobile banking tũthiĩ cashless nĩ ũndũ wa kũ minimize nginya ũkora. Mheshimiwa KK. Ĩno ndũkwenda kuga. He ũndũ ndĩrenda kuga, ngwĩre atĩrĩ, no twamwĩrire haha mũthenya ũngĩ, thirikari ĩngĩenda kũiya mbeca cia mũingĩ kana arĩa me thirikari-inĩ marehaga program, na marehete program nyingĩ mũno, makamũrehera SHA, makamũrehera sijui new education funding model, makamũrehera so many programs. Ona ĩno ya gũcenjia mbeca no ya kũiya mbeca cia mũingĩ. Ta rĩu hena mũhuhu na he ona ũndũ ũkoretwo ũkĩ expose kũrĩa X wa mũndũ ũgwĩtwo Murkomen na Chirchir na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. He ma akaunti ciao irahingirwo nja wa bũrũri cina 74 billion, mbeca maiyĩte cia mũingĩ through SHA cigatwarwo nja wa bũrũri, na maraiyaga through nyamũ ĩno ĩretagwo Adani. Mbeca icio nĩo maiyĩte, na rĩu mbeca icio tondũ nĩ irorire rĩ, ũrenda magĩikare matarĩ na mbeca? Ĩti gwetha na ihenya ũrĩa mangĩona mbeca ingĩ. No ndigwo nginya mbeca ũrakĩhũthĩra mbeca gũthondeka mbeca nĩ ũikare na mbeca icio ũndũ Ona ũthondeke. Ona rĩu Ona rĩ, by the way, Kĩrĩa thaa ici mendaga rĩ, rĩ. ona tũngiuga atĩrĩ, tũngiuga ngathĩti nĩyo ĩrĩgũraga kĩndũ ĩ, tũiguithanĩrie nĩyo currency rĩ, we don't care about the material and all that. Ũcio nĩ ũrimũ mũtheri. Bata nĩ tũiguithanĩrie, this is our currency. Ona tũngiuga microphone ĩyo nĩyo currency itũ tũrĩcenjanagia ĩno ĩ, kaĩ tene andũ matacenjanagia mbũri na ng'ombe na thia na hiti na thegere na andũ ciothe? Hau hakũhũthĩra mbeca gũthondeka mbeca. Ĩyo nĩ mbeca. Rĩu ona Aca. harĩa ndĩrarigwo rĩ, Thikĩrĩria, andũ aya nĩ Rĩu rĩ, maramenya. magũ-print mbeca njerũ cirĩhe ici. Aca, Nĩguo nĩ merĩha. nĩ mbeca marenda rĩrĩ. Nĩwona rĩu process ĩyo ya gũ-print mbeca icio, he mbeca iria igũtũmĩrwo gwĩka ũndũ ũcio. Mbeca ngũrũ rĩu. Ĩhĩ, ũngĩka ta rĩu ũngĩruta kawĩra handũ rĩ, ũrĩhagwo na mbeca nĩ kawĩra kau waruta. Rĩu kawĩra gaka ga gũcenjia mbeca rĩ, he mbeca ikũigwo. Hena cost Hena cost. ĩgũtuĩka in card. In card. He andũ makũheo wĩra wa kũrora mbeca icio cia gũthũrima cituĩke mbeca iria ingĩtũmĩrwo nĩ Akenya. Rĩu andũ acio mahetwo tender ĩyo rĩ, nĩo magwĩka atĩa? Makũgayana na andũ aya kĩrĩa mona harĩa. Wagĩrĩire ũnyite hau. Koguo programs ici nĩcio matũmagĩra kũiya mbeca cia mũingĩ. Na hau thirikari ĩyo, thirikari ona ndingĩmenya guoko mbeca ici birioni 14 marahũthĩra kama matangĩkĩamba marĩhe gathirĩ birioni icio 14 na Ona kĩrĩa kĩngĩ ũtangĩmenya rĩ, ngwĩre rĩ, wona mbeca ici ũrona andũ acio, ithe ndwaigua nĩ William Ruto, mũndũ ũgwĩtwo Chirchir na Murkomen. Ũmenye William Ruto onokorwo nĩ angĩgĩthiĩ akĩhote gĩtĩ mwaka ũcio wa 2027, he mũndũ marenda gũtiga e king wa kũrĩa kwao Rift Valley, tondũ matirenda mũgĩkũyũ e president. Na mũndũ ũrĩa makoretwo magĩthondeka mũno na magĩaka mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Murkomen. Nĩ marenda Murkomen akaingĩra iratũ-inĩ ciao cia William Ruto, onokorwo no oke arũgame atuĩke president wa Kenya. Koguo nĩ mara need a lot of resources and a lot of money, tondũ siasa maita maingĩ cia gũkũ Kenya nĩ ciendaga mbeca nyingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ rĩu magĩũkaga gũkĩhana kanyamũ, na rĩu nĩ arakĩendekana agĩkorwo ena indo, na indo ingĩkĩoneka na ihenya atĩa tiga o kũiya harĩa marĩ na kũiya indo cia mũingĩ. Haya tũkĩehera hau mbeca-inĩ na ndĩrenda rĩu tũthiĩ tũthiĩte tũrĩkĩrĩirie na ndĩrenda twarĩkorwo tũkĩarĩria tu icio igĩrĩ thaa ici. Tũgũkorwo tũkĩhutia issue ĩrĩa ya kũrĩa Naikuru ya mũhunjia ũrĩa ũragĩtuĩkire nĩ aragĩthecire mũirĩtu na kũrakiumĩra CCTV. No tarĩ tũrakinya hau ũtanarũga issue ĩyo rĩ, hakĩrĩ na issue ĩngĩ gũgũthiĩtwo gwĩthwo mawĩra kũragĩtuĩka nĩ kũragĩtwaranwo nja wa bũrũri. Ĩĩ, ona Na- na kũrĩa na Naikuru harĩa kũrarĩ IC na thĩna. Nĩ IC nĩ Naikuru marathiĩte na ICC rĩ nĩ kũrĩga gũthio na andũ makĩnegena mũno tondũ ũrĩa maragĩtiguo merwo atĩ no nginya ningĩ ũkorwo na kĩ mheshimiwa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩtaũkĩirwo tũmaũndũ tũu rĩ kũrathiĩ atĩa Hena- mawĩra nĩ tũgũtwarwo kũrĩa nja wa bũrũri na ndingĩgĩthũra gũthiĩ kũthiĩ kũrĩa London Thirikari ya Ũrathiĩ William andũ mati- thirikari ya William ya William Ruto nĩ ĩracikama Kenya na nguga ndorete kamera he hĩndĩ merĩgĩte gũcikama andũ ao kũrĩa thĩinĩ wa Uasin Gishu County na ciana nĩ ciakonirwo mũno kũu aciari makĩendia ng'ombe makĩendia matinga makĩendia mĩgũnda makĩendia nginya ngũkũ aciari mendagia indo ciothe maga consolidate mirioni ĩmwe kana mirioni ĩmwe na ngiri magana matano magatwarĩra atongoria ciana ciao igathome na inyuĩ nĩ mũĩ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo nĩ macikamirwo na nginya ũmũthĩ cira ũcio wĩ magoti-inĩ the same way nĩguo marenda gwĩka na Kenya William Ruto akoretwo akĩhenia Kenya atĩ nĩ aratwara andũ bũrũri wa nanja na akaiga ndamũrire ndimenyaga figures ciake kũrĩa arutaga akaiga nĩ aratwarĩte andũ 300,000 bũrũri wa nanja anga mawĩra marĩkũ maheni matheri kwĩna andũ megwĩtĩtwo kũrĩa Naikuru interview nĩguo metherwo mawĩra ma nanja na makerwo mawĩra macio mothe nĩ free na rĩrĩa andũ acio makinyire kũu ũguo makora harĩa marathiĩ mũndũ akeyandĩkithia rĩtwa no kaiga ũkwenda wĩra ũrĩkũ okorwo nĩ driver ũkandĩka warĩkia kwandĩka ũkerwo sasa ni hivyo we nĩ wona wĩra andũ acio macoka mahũrwo nĩ shock tondũ merirwo metĩkĩre makomberwo mbeca bengi thirikari ĩmarũgamĩrĩre makomberwo mbeca bengi o mũndũ 250,000 mbia icio ihũthĩke gũgwĩka facilitation ya gũkũrĩhĩra ticket ya gũkũrĩhĩra visa ya gũgwĩka medical attestation na ũhoro wa gwĩka application ya kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa passport nĩguo wathiĩ kũrĩa wĩra ĩ mũcara waku wa 60,000 o mweri kana 40,000 o mweri rĩ ũrĩrengagwo direct wĩ kũu cigathiĩ karũni-inĩ karĩa wakombeirwo ũgĩcoka gũthiĩ akenya mekũragia atĩrĩrĩ mwatwĩrie mawĩra maya nĩ free ũranjĩtia 200,000 na nginya ona ndirĩ ndaciona handũ ci hamwe nyitanĩte ndute kũ thaa ici atĩ nĩguo thiĩ wĩra ningĩ kaĩ ndĩretha wĩra ndĩna mbia akenya maroria atĩrĩ ingiuma na 250,000 ĩ no njũke kũhoya kawĩra ga gũthiĩ gũtuo ngombo bũrũri wa nanja ndĩhagwo 40,000 kana ingĩambia biacara yakwa Kenya so andũ mena matũkũya mũno kũrĩa Naikuru angĩkorwo nĩ mũkũrora news hwainĩ kana video icio nĩ irathiĩ viral andũ mena marakara mũno tondũ marithirwo raini kuma kĩroko nginya hwainĩ mwisho mwisho magĩta gũcikamu nĩ thirikari ya William Ruto merwo gũtirĩ wĩra wa tũhũ methe 250,000 ũgoka nacio cash kana ũgetĩkĩra bengi gũkombere kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo ĩ ndĩ ta mũtongoria nĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ ma agent marĩa thirikari ya Kenya ĩkoragwo ĩhete marũa marũa me goro mũno tondũ marũa macio agent marĩhagĩra 1 mirioni gwĩtĩkĩrio kũneo license ya gũtuĩka agent wĩkage kĩndũ gĩtagwo recruitment gũtwara andũ mawĩra ma bũrũri wa nanja na angĩkorwo kwĩna agent iria thirikari mahete ma license kũruta wĩra ũcio ĩ nĩkĩ kĩratũma thirikari nayo ĩke exactly o ũrĩa ma agent mekaga tondũ agent agwĩtagia mbia cia ndege agwĩtia mbia cia visa agwĩtia mbia cia passport okorwo ndũkĩrĩ agwĩtia mbia cia medical warĩkia kũmũne mbeca ciothe rĩ agagũ process ũgathiĩ wĩra wa nanja ũguo ũkũhũthĩra kĩndũ 300,000 kana 250,000 gũthiĩ wĩra wa nanja through agent how comes ona ũmũthĩ atĩ thirikari yatwa nĩ ĩraheana mawĩra na o ũrĩa agent mekaga nĩguo thirikari mareka hau mũtikuona nĩ tũrakungia wara hau mũtikuona nĩ tũrahenio nĩ tondũ wa rĩrĩ handũ ha kũhenia andũ na nĩkĩo ndigĩte William Ruto rĩ araiga atĩ nĩwe kuma thirikari yake yoka nĩ ĩhete andũ mawĩra ma online wĩra wa online ndũnambia thaa ici na andũ matikorwo marĩ akĩgu wĩra online wambĩrĩirie na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta 2013 nĩguo anake mambia gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũhihinya online makona ndora ti hĩndĩ mambĩrĩria kũbinya kompyuta makona andũ matinambia matinambia thaa ici gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kegiĩ kĩndũ gĩtagwo job creation William Ruto ekĩte na angĩkorwo nĩ harĩ ona kamwe mũthikĩrĩria nĩ atwandĩkĩre nĩ atwĩre Reke we no ndũkongagĩra hau. Ngwenda kuongerera hau ha mawĩra macio ma thirikari mawĩra marĩa thirikari ĩraheana nĩ gũthira marathirire tondũ mawĩra marĩa marerĩtwo mahe mokĩte maka request thirikari yethe youth ĩmahe rĩ warĩ o wĩra ũmwe wa gũthambia gũthiĩ gũthambia andũ akũrũ kũrĩa cũcũ akũrũ kũmathambia kĩ mawĩra macio nĩmo monekete na ũgoka gwĩtio ndigiri ũgĩthiĩ kũheo wĩra wa gũthiĩ gũthambia mũndũ mũkũrũ rĩu mawĩra macio mathira rĩu thirikari ĩratigwo ĩtarĩ na ũndũ wa gwĩka na nĩ ĩhenirie andũ na nĩ ĩregire ma agent marĩa marutaga mawĩra macio marute rĩu matirĩ na any otherwise tiga o gũkĩra andũ no mũrĩhire nĩguo tũhote kũmwethera wĩra koguo ũcio mararĩ o maheni matheri na ũrarĩ o ũkora o ũũ makwe rĩu nĩ maretha njĩra ĩrĩa na ingĩra mũndũ o wothe ũrerorera haha ndũgetĩkĩre kũneana mbeca ciaku gwĩ thirikari atĩ mũgetherwo mawĩra nĩ Nĩ muona andũ a kũrĩa Rift Valley ũrĩa mekirwo. Andũ mendirie ng'ombe makĩendia mĩgũnda atĩ ciana ciao nĩ ikũheo wĩra. Mandago nĩ arĩkirie kwehererio cira ũcio thutha wa kũiya 1.1 billion mbeca cia andũ aire through county government rĩrĩa arĩ governor. Makĩiya mbeca icio ciothe na rĩu atĩ mbeca icio citiũĩkaine kũrĩa irĩ na cira nĩ ũraninirwo igoti-inĩ.